Kaunti ya Nairobi yandĩkithĩtie andũ 38 harĩ 50 arĩa marwarĩte homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ, na mũtugo nĩ atĩ aikari nĩo mabatie kwĩhũga makĩria. Icera ritũ matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno, ona gũkĩrĩ ũguo rĩonanĩtie atĩ aikari no maraunĩra maitho ũgwati ũyũ. Kũrĩa thirikari kũhetũkĩra ministry ya maĩ irathondekire kũndũ andũ mangĩthambĩra moko, rĩu no maĩ matigarĩte, kuona thabuni ũrĩa ũrateithagia na ũtheru nĩwonete ene. Itĩ-inĩ cia kanjũ kũrĩa andũ mahurũkaga mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya taũni, andũ maraikara mategũthingatithia watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria, na no abithaa ta ũyũ wa borithi akuhĩrĩirie nĩguo mathĩkĩre watho ũyũ, na kũmwe arahinyĩrĩrĩka kinyagia kũingata andũ arĩa makuhanĩrĩirie mũno. Akenya marorio matige gwĩkĩra mask cia kũhumbĩra kanua na maniũrũ, o tiga mũndũ akorirwo mũrwaru, ĩndĩ ũrĩa maragirio nĩguo mareka, na ũrĩa marendwo meke tiguo mareka. Aciari manengerirwo ciana ciao nĩ thirikari nĩguo gũcigitĩra, ĩndĩ wathiĩ matũra-inĩ ma mũciĩ ũyũ mũnene, ũrakora ciana no irathiĩ na mbere gũthakĩra iharo-inĩ itiganĩte, ingĩ nacio irĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara irĩ cika, na ingĩ irĩ na aciari, thengia ya aciari kũrio matikareke ciana ciume nja ya nyũmba. Ngĩramenya gũkorwo mekaga tũrumu tũmwe, karumu kamwe, rĩu ũrona na ciana gũikara nacio nyũmba irarehe, yani ũkoremwo nĩ gũcicontrol, nĩ ũrathi gwetha. Wazazi na serikali waweze kusaidiana katika ile hali ya wazazi kujichungia watoto yao. Ciana nĩ ũru gũkorwo nja, tondũ ona niĩ ndĩna ciana na ti wega ciana gũkorwo nja. Ciako ciĩ nyũmba mũthenya mũgima, matingĩikara mũthenya mũgima, no matirathaka nacio angĩ. No ona thengia ya aingĩ kuoneka makĩagarara watho ũyũ, aingĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ maroneka kũũtĩa na njĩra ya gũtigĩrĩra athii nĩ mathambio moko matanaingĩra ngari-inĩ, na ona ngari nĩ iratĩa watho wa kũnyihia athii nĩguo gũtikagĩe na mũhatĩkano. Kwĩragwo njigua matũ na ndindĩkwo magũrũ, no Akenya matihana ta maroya cio ici no ritũ ũrĩa ũbatie thengia ya ugwati wa COVID-19 ũrĩa ũgũmĩire bũrũri hamwe na mũingĩ waguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.